maabithaa acio kenda arĩa nĩ Joseph Mwenda Mbaya, David Chepcheng Kipsoi, Stephen Luceno Matunda, Paul Njogu Mũrĩithi, Simon Mũhũga Gĩkonyo, Peter Muthee Gĩciko, Francis Mwendo Ndonye, John Mwangi Kamau na Joseph Kamau Bogua marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa Special Service Unit SSU rũrĩa rwĩrĩga kũninwo nĩ President William Ruto, rũkĩrĩkana nĩ rũkoretwo rũgĩtabania njũragano kiundutho gũtarĩ na kĩharĩro. Thitango iria igũmĩire aya kenda nĩ kũnyitana mĩgwate na ũhũthĩri mũũru wa wabici na kũragana, ũthuthuria ũngĩonania nĩ moraganire magĩkũĩrwo nĩ manyitire mĩgwate raia erĩ a bũrũri wa India na ndereba wao arĩa nĩ Mohammed Zaid, Ahmed Khan na ndereba wao Nicodemus Mwania arĩa gũkinya rĩu matoĩkaine kũrĩa marĩ. Igoti-inĩ rĩa Kahawa, mwena wa thitango nĩ ũtarĩirie ũrĩa ekwĩrwo aya mahinda ngũrani mabangire na kũnyita itemi harĩ kũnyita mĩgwate andũ acio atatũ arĩa kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ na kana marĩ muoyo. Mwena wa thitango ũthiĩte na mbere na kuga ona anene ao arĩa mamaheaga mwerekera wa ũrĩa mekũruta wĩra onao nĩ magĩrĩire gũthitangwo. Mwena wa thitango ũrahoya igoti rĩmaikie rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 30 rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Rũhonge rwa gũthuthuria mĩtugo ya maabithaa a borithi Internal Affairs Unit rwĩtĩkĩrio gũthuthuria thimũ ciao na kambiuta iria marĩ nacio na ithimi cia DNA ciĩkwo iria igũteithĩrĩria harĩ ũngania wa ũira. Ona kũhana oro ũguo, wakiri wa ekwĩrwo acio nĩ areganĩte na mahoya maya, akiuga maabithaa acio nĩ makoretwo magĩathĩkĩra na gũteithĩrĩria maabithaa arĩa marathuthuria ũhoro ũyũ. Mũcirithania Diana Mochache akaheana itua igũrũ rĩa ihoya rĩa mwena wa thitango tarĩki 10 mweri ũyũ tũrĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.